Gĩthagathago kĩgiĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Gakuyo na Sacco ya Ekeza gĩtigũthiraga gĩatĩra thutha wa gĩkundi kĩa aigithia kwĩyumĩria gĩkĩenda mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ici David Kariuki Ngari akuruhanio harĩ wendia wa indo ciake. Aigithia aya arĩa maugĩte guoya wao nĩ amemba amwe kũrwo nĩ mĩgũnda ĩrĩa marĩkĩtie kũgũra wona yendio rĩngĩ nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩthugundĩtwo kwendia indo cia Gakuyo nĩ marutĩte mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia mũtaratara wa wendia wa indo icio angĩkorwo Gakuyo ndegũkorwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Asipohusishwa wakati mali inauzwa, wengi wetu pesa, mashamba yetu itapotea, na ikiisha potea hatuna mtu mwingine tunaweza uliza. Tunaomba serikali ihusishe bwana Gakuya katika ile shamba, uuzaji wa shamba, hata kama ni deadline apewe muda auze vitu yake na wale wanaohusika, ili alipe kila mmoja wetu tuweze kuridhika. Yeye ndio anajua habari ya title deed. Yeye ndiye akona title deed ile ya kweli, na yeye ndiye anajua mahali bacon ziko za plot hizi zetu, na hatujapewa title deed. Kwa hivyo yeye ndiye akona na right, na yeye ndiye alinunua hiyo shamba akauzia wakulima wadogo. Kwa hivyo sisi tunaomba huyu Gakuyo ahusishwe katika hii jambo. Hatuwezi kuongozwa na mtu ambaye hajui historia ya Gakuyo, hajui historia ya Ekeza, na tena yeye ni mhalifu. Mwena-inĩ wake David Kariuki ũrĩa ũracemanirie na gĩkundi gĩkĩ kanitha-inĩ gwake mwena wa Calvary Chosen Center Thika nĩaugĩte nĩakoretwo akĩenda gũkorwo arĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo nĩguo gũtigĩrĩra indo ciake itirendio na thogora wa gũteo. Ndĩrasupport mũno tũnyitanĩre hamwe na mũndũ wĩtagwo mwendia, agent ũrĩa ũroka kwendia, tũnyitanĩre ndakae kwendia indo already ciĩna andũ, already indo njake, ndakae kwendia indo njake. Ihinda-inĩ o rĩu agĩteanĩria ikinya rĩa gĩkundi kĩa aigithia amwe kĩrĩa kĩratabania mũrũrũngano ũmũthĩ gĩgĩthing'ĩrĩria wabici cia DCI na DPP kũmũikia ngono, akiuga nĩ areka ũrĩa wothe angĩhota gũcokia mbeca ciao na ndarĩ na mahĩtia ekĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.